Gwatinda gĩkeno na ndũhiũ thukuru-inĩ wa kothi cia Moko wa Kieni hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ makĩria ya arutwo 1000 arĩa mamũkĩrĩte gĩthomo gĩa kothi itiganĩte cia Moko. Igongona rĩrĩ rĩhumbĩtwo riri nĩ Minister wa Ũruti wa Wĩra Florence Bore gũkũngũĩra arutwo aya arĩa rĩu mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ matiganĩte na marahĩa kwambĩrĩria mawĩra. Rĩrĩ nĩ rĩciria ndarĩ narĩo o mbere ya nduĩke mũjumbe, nĩ ndendete andũ a Kieni nĩ tũkageria kũmokĩria everybody. Andũ aingĩ arĩa twĩnao haha nĩ arĩa matekĩte wega kĩgeranio, ndikwenda kwaga kuuga ũguo, na marĩkia makĩigua tarĩ condemned makĩambĩrĩria kũnyua na gwĩka tũmaũndũ tũngĩ tũtamateithagia mũno. Akuma ndarĩkirie form 4 ndiarĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ na ũndũ wa gwĩka, no rĩrĩa ndaiguire mũmbunge witũ nĩ ara offer kothi ngiuga rekithie njoe, na rĩu thaa ici nĩndĩrona nĩ kũndeithia tondũ nĩ ndĩhotaga gwĩkĩrĩra mũndũ maĩ na ngagĩa kĩndũ gĩakwa. Minister Bore anĩrĩire kũrĩ na mĩeke mama ya mawĩra thĩinĩ na nja wa bũrũri kũrĩa thirikari ĩkĩranĩire ngirimiti na mabũrũri matiganĩte. Government has actively pursued 4 bilateral labor agreements with the state of Qatar, the United Arab Emirates, the Kingdom of Saudi Arabia and the United Kingdom. Kama hapa kuna mtoto anataka kuapply hiyo kazi yenye waziri amesema, ofisi yangu nitaweka computers, mkuje niwasaidie, you apply for those jobs. Gũkũ Kieni ayuthi no kũmereria maramereria matamĩeke ya mawĩra na gĩthomo kĩrĩa mamũkĩrĩte nĩkĩo gĩkũmarũgia nginya gĩkĩro-inĩ kĩu kĩngĩ. Tene kũrathiaga andũ Saudi Arabia andũ matarĩ kĩndũ moĩ, makinya kũrĩa makaheo tũmawĩra very petty, gũthambia ngui, gwĩka atĩa, gũcierugĩra. Rĩu mũndũ akiuma gũkũ Kieni agĩthiĩ Saudi Arabia, Kuwait na mabũrũri mau mangĩ, any country in the world arathiĩ na certificate. Nathomagĩra Karudas Polytechnic as a plumber. Nĩ ingĩhoya thirikari, county, national government ona president atuhingũrĩre mĩrango ithuĩ ta andũ a short course tuone mawĩra. Ayuthi aya 1000 marathomagĩra thukuru-inĩ 7 cia kothi cia Moko. Gĩthomo kĩrĩa kĩrũgamĩrĩirwo 100% nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kia NGCDF kia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni. Thutha wa kwamũkĩra gĩthomo gĩa kothi itiganĩte, magana ma ayuthi kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kieni kaunti-inĩ ĩno ya Nyeri marehoka kothi iria mamũkĩrĩte kũhetũkĩra wabici ya mũmbunge wa Njoroge Wainaina nĩ ikũmateithĩrĩria kũmahingũrĩra mĩeke mĩtũrĩre-inĩ yao. Ngĩribotera Inooro TV kuma thukuru wa mathomo wa Kieni gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyeri, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.